Igai ndukanda ihiririe iwe nowe mwihoko wakwa hingo ya minyamaro Ngai ndugakĩnjĩithe nowe ũthuthuragia njĩra ciakwa ũgacimenya nowe wiki ũmenyaga ngĩikara thĩ na ngĩũkĩra ngegagia tondũ nagĩrwo nĩ niĩ ũtheragia ngoimĩra gakarĩte ta thahabu maguta nĩ wakaga njikaraga ndĩ mũruru ũtheragia ngoimĩra gakarĩte ta riũa Amen. Iro ako ugithita. Riu ni uhoro wa guguthitanga. Ndigũgũthitanga tondu hau ni haria njugaga ndi mugunda-ini wene. Ndi mugunda-ini wene tondu rwimbo ni rwa Kamburi. Ni wanjitete mugunda-ini wake. Ngeina Ngai ndũkandaihĩrĩrie. Niwe mũnyandĩkĩria kanjĩra ina atia? Ina haha. Riu ni ndiri na ũndũ ingĩ gĩũka atĩ njuge atĩ kũrĩ ũndũ ũngĩũka atĩ nyanĩrĩte tondũ wanjigua atĩ nĩ oka kwĩra Kamburi agakĩnjokeria rwĩmbo rwakwa ĩhĩ. Aca kubavu. Macaitani maya ngoma ici mĩthiga ĩno na mũtirĩ thoni. Andũ matirĩ hakiri wa mwana ũguo Kamburi matirĩ hakiri. Wona ngĩkũhũrĩra thimũ ngakwĩra nĩ ndĩrenda tuonane tondu ngoma ingĩ irenda atĩ cigue naho ha Kamburi ũkũgwa thimũ na caitani ngoma ici na mũtirĩ thoni. Mũtirĩ thoni kubavu. Mĩthiga ĩno. Ngoma ici macaitani waigua ngĩgua nĩ ndetana macaitani ngeta andũ ngoma na by the way reke ngwĩre kiugo caitani na ngoma to caitani ikaraga thĩinĩ wa andũ. Nĩ wanyita? Na andũ ũcio nĩ kũhũthĩrwo marahũthĩrwo nĩ ngoma na makahũthĩrwo nĩ caitani. O ta ũrĩa Jesũ augire caitani coka thutha wakwa gakĩra Karango coka thutha wakwa. Petro Karango. Petro na agĩtagwo Vita coka thutha wakwa caitani akĩrĩ Vita wa maandĩko na nĩwe weragwo coka thutha wakwa. Rĩu ũrenda kuga atĩ Karango ĩtũkĩtie Petro? Nina nĩ erirwe na ngoma na Jesũ eko na ndegũtiria gũtũ atinie u. Karibu sana. Asante sana. Wekaga nĩ gũka na gũkũ rĩ gũkũ njugaga gĩtagwo nĩkĩo kĩigaga family. Nĩkĩo kĩigaga family na gũtirĩ mũndũ ingĩgiria gũka so long as mũndũ ũcio nĩ oka tũteithanie nake ena mathĩna rĩngĩ nĩ tũrĩhaga bills cia mathibitarĩ nĩ twakaga makanitha through channels ta ici nĩ tũteithagia andũ arĩa matarĩ na hinya angorwo nĩ toguo ũrahũrire thimũ ũrenda nĩũrenda gũka niĩ ndingĩkũgiria gũka tondũ maũndũ maya mothe twĩkaga nĩgetha twethe wagĩrĩru. Rwĩmbo rũu tũina nĩ rwa Kũrinũ All Stars by the way mwĩrori wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga na nyambe njĩke introduction moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga tũgathagĩrĩria Ngai tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mũmandũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ na torĩa mũĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga tũrehaga andũ tũtoĩ na andũ tũtarĩ tuona na nĩ tũrehaga andũ tũĩ na nĩ tũrehaga arata na nĩ tũrehaga andũ angĩ twĩ ndũgũ nene nĩ tũrehaga andũ angĩ ona no ũke na mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa so long as ithuothe tũroka gwetha wagĩrĩru. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Watoro wa Matha. Watoro wa Matha nĩ mũrata wakwa mũno. Rwĩmbo rũu mwaigua twaina rwĩtagwo All Stars nĩ tũrũinaga mũno gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga na ũngĩrora gĩbungo kĩa mbere nĩ Watoro wambĩrĩirie. Nĩ tũinĩte tũrĩ andũ kadhaa twina Watoro twina Jesũ wa Bideni twina Arani Aroni twina Simon K twina Sege wa Wiri twina wa Njugi twina Alan Aron ngandĩka rwĩmbo rũu niĩ ndĩ Kamburi ngeta athuri aya na magagĩũka tũgakĩina na
uhoro wa toro nĩ tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ tondũ gũkoretwo kwĩna differences cihana harĩa na tũtanamba kũingĩrĩra ũndũ ũcio na njĩra o yothe ngwenda wa toro wambia kũgeithie na akũgeithia tũthiĩ direct kwĩ ibada itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana, ingĩamba gũcokia ngatho kũrĩ Mr. Kamburi tondũ wa gũkũhũrĩra thimũ na ndakũhũrĩra thimũ ngakũ request tondũ ndanoka mũgũnda waku rĩ na tũkaina rĩ na ndiĩ ndona thogothogo rĩ thogothogo ĩno hihi ĩngĩkorwo yumĩte kũ kũ ingĩamba kwamba gũcokia ngatho tondũ wa kũnyonera kanya tũke twaranĩrie andũ mone ndũgũ na andũ mone harĩ andũ othe andũ mũndũ ndagaga ũrata kana ũgima wa maũndũ so ingĩenda kwamba gũcokeria ngatho na njĩra ĩyo tondũ na wakũnja tũtikwereria keheri-inĩ ũkatwarie nginya ona andũ mone kwĩ kũndũ kũngĩ wanaingĩra na ndũrĩ na ngũĩ kũnga njuge Ngai akũrathime na agĩcoka gũkũrathima ningĩ akũrathimire andũ arĩa othe makũrũmagĩra gũkũ gwake nĩkĩo kĩigaga family na nĩ ũndũ njũĩ kana nĩ program ndĩmĩũĩ ona gũtuĩka mũndũ no Ngai ũkinyanagĩria na tondũ ndakorwo ndĩ hĩndĩ ya mbere gũkorwo ngĩkinya gũkũ niĩ nĩ ngiuga ũrathimwo o hamwe na andũ arĩa othe makũrũmagĩrĩra na nĩ ngenaga mũno tondũ wa program ĩrĩa wĩkaga gwakithia makanitha kũnyitĩrĩra andũ acio marĩ thĩ kũmoya na igũrũ na niĩ hakwa niĩ mwenyewe ona nĩ ngĩkũĩ na njĩra ĩngĩ ta mũndũ ũrangagĩra maũndũ kũrangĩra mũndũ ũndũ-inĩ oro wothe na maũndũ macio mangĩtũma Ngai akũrathime na akũririkane mũno. So niĩ njĩtagwo Watoro wa Matha ũyũ ũranjĩrorera hau na Watoro wa Matha nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ndĩ mũndũ ũtongoretie tũmaũndũ twa mĩthemba mĩingĩ ona tokorwo rĩmwe tũu nĩ tũkwakũrĩra tũgirie gũkorwo ũmenyete na ha gũciarwo Watoro wa Matha nĩ wa kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a Kĩrĩa-inĩ Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Mathioya rĩu Kĩrĩa-inĩ nĩkuo njiarĩirwo na aciari akwa me muoyo marĩ oho na nĩkuo ngerereirwo na ngagĩkũra ngagĩcoka ngakiuma na kũu rĩu ngoka gwethera indo Nairobi ĩni na ũgagĩtuĩka mũini na ngagĩtuĩka mũini mũini wĩna nyĩmbo njega na mũini wĩna nyĩmbo njega nĩngĩinĩte nyĩmbo ngĩgĩka introduction mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩagakundio tũmaĩ mũndũ wĩkaga ũndũ mwega onake nĩagekĩrwo ũndũ mwega ndũgũkĩigua mũndũ ũkundanagia tũmaĩ nĩ rwĩmbo rũĩyo na nĩ rũtungatagĩra Ngai rwĩmbo ndendete mũno gĩkuũ gĩtingĩtwĩtigĩra nĩ tha cia Ngai tũtũragia gĩatorio nĩcio gĩkerera mĩoyo itũ icio na ingĩ nyingĩ gĩkuũ gĩtirĩ guoya gĩtingĩgwĩtigĩra na nĩ Ngai ũtũtũragia njĩra-inĩ ciake mwarĩkia kũmenya ũguo Watoro wa Matha nĩ mũthuri ndĩ family na nĩ ndĩ na ciana Ngai ahete nĩ mbongerera ingĩ no iria cio nĩ 4 igũtarĩka wega noko ciana itigĩtaragwo koguo ndĩkĩrĩ mũthuri na njĩra ĩyo na ngoragwo ndĩ mũndũ mwega tiga rĩu nĩ atĩ o mũndũ nĩ akĩrĩ face igĩrĩ hĩndĩ ĩigua gwĩ kĩndũ gĩtagwo trespass tĩgũtirĩ trespass kwĩ mũhaka ũtagĩrĩirwo kũrũga tiguo makĩagararĩte ũgatũma andũ mone Watoro ũngĩ marĩte kĩagararu magarara mũgũnda wa mũthuri rĩu gũkagĩa thĩna rĩu kĩrĩa kĩagararu no nginya ciana ciaku ũranyita rĩu nĩkuo kũgĩte differences no nĩkĩo ndĩragwethire nĩgetha twarie igĩrĩ na tondũ nanjĩrire tũgũka kwa nĩkĩo kĩigaga rĩ nĩ tũgũgĩkĩria nĩgetha kĩige kĩonekere njĩra rĩu rĩ wa mbere Watoro nani kuga Ngai akũrathime amen thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ona mũndũ nĩ mahĩtanagia na nyina wakoraga mwahĩtanĩire na maitũguo nĩ mwahĩtanĩire na thoguo niĩ nĩ ngũrĩirwo mũrango wa thingira nĩ mũtheka mbũri na ndirica na ũgatuĩka kũu ndikonekane no ona akũrĩte nĩguo rĩu ndekinyĩrire wega kũndũ kũrĩkũ tondũ niĩ ndĩ gwa baba we ndatindanagĩrĩra no rĩrĩ thutha wa ũhoro maũndũ macio mothe magĩũka magĩthira nĩ tondũ mũndũ no ũrathiĩ akĩgimaraga na no ũrathiĩ ũkĩrutaga maũndũ nĩkĩ gĩatũma ngũrĩrwo mũrango nĩkĩ kĩratũma nyingatwo mũciĩ nĩ ũremi wakwa na rĩu tondũ ndirĩ na handũ ha gũthiĩ rĩ ndigĩbatiĩ nĩ gũcenjia kĩrĩa gĩatũma njuge ona mũndũ nĩ mahĩtanagia na nyina rĩ mũndũ mahĩtanagia nginya na mũka
mundu mahitanagia nginya na muru wa nyina ni tondu thiini wa industry ciothe ici wonaga either ni industry ya mafundi ma mahiga either ni industry ya mechanics madagitari arimu wini toyo ni ukora andu ni mahitanagia ndona Facebook mwana wa muiritu makirwa na mwarimu niguo nginya nguo ya mwarimu ithunukage makirwa na mwana itigagwo nja nyuranyitha kirwa na mwana uguo ni gutia andu matahitanagia twanahitania nawe ni twanahitania na andu industry-ini no thikiriria no ndeka mucio gakora atiriri undu ucio ni wokirwo gikatia ugithira riu ri ni koretwo ngikurumirira na njira nene muno na ngikurumagirira ri ndainite 1994 ndari kaseti yakwa ya mbere Nairobi ndokite 89 na ni ndoka Nairobi 89 ri ni kwari andu metagwo ma producer ni kuga atiriri ndina nyimbo no kaindire ona ndururu ingirekodi ndina mbeca cia kunirekondera wanyita riu wathia wi producer na niwe watoro riu ukaruta mbia ukanirekondera nyimbo taru music yako ino ya Ngai ndangĩndekereria ndakareke reria roho wakwa urire kwa ngoma ndarekondeirwo ni Mafia uria wa frame wa guthondeka frame Pastor Wainaina yes niwe wa rekondire akiruta mbeca ciake ni kwenda nyimbo icio tondu Wainaina ni anyendete muno we mwenyewe kunyenda agicoka agithikiria composition yakwa akimienda ora kaseti ya umari twamitwaraga haria ha Dave ha Buda Simba Center kana nduka ya mundu ngitui twa print maratathi ngiri imwe o kaseti ni ciringi igana Buda ndehirie cia miti na dubbing citigare ciringi 70 twathugwe kama mathabu mwisho wa mweri ciringi 75 tukagana na maita maigana maita meri wathikiriria o he kaseti ciringi 75 uguo we producer warutire mbia na ni mwene nyimbo tuweka ithabu ni kaseti cigana ciendete ni kaseti ngiri imwe kaseti ngiri imwe o kaseti ni ciringi 75 uguo ni ciringi ngiri 75 tukagana na gatagati o mwisho wa mweri maratathi mathira ore niwe wikaraga na plate akahura ringi onda ndangihura no nginya twire maratathi ni marathirire na muhuri turekira ithueri producer watorogekira muhuri na ni ngekira muhuri na gutia koragwo na mbara hindi o producer okaga ni tondu nduri no hoti wa kwirutira nyimbo na wina nyimbo niguo ni gukaga njirenge no gwandikire rwimbo uranyita njigwe rwimbo ruru ndarwandika rwimbo ruru hana wa toro no riu ri to ndandikira wa toro ri ndingimunengera rwimbo ruru aruriage wiki niguo logically twarie kihoto atangikorwo ni kuri ndugu ati rwimbo ru ndakuhe ona ndiri na shuguri otho rwimbo ni ruritu ruhana mwana nuranyita tareke kurekeria ni ndakurehera rwimbo ru ukwenda atia tukuruina atia turiruriaga atia ugakirikanira tuririaga no riu ndirakurumagirira ri ni dronaga ukiaria na ngona no wagera maruru muno ngaigwa wagweta chuo itari ndaigwo gwetete na ndo makamaka muno na nginya gwatuika nduri sawa no riu niho aratumire ngwethe tondu we ni unjui ithe ndunjui wega muno kana no uthondeka nduramenya riu ningi tondu no thaici ndona ni unjui muno ithe ndwanyira uhoro wa nyimbo imwe ndanaina na hau kabere gikuo gitigitwitigira na ingi nyingi na Jefitha nyimbo cia na kuria kabere na tondu hindi mu ni ndagukorire ndu kaba turute hore hore uri nigetha riu wakana ukunganira ha ndu ni woka ukunganira ha na muthikiriria wa nikio kiigaga ndukakireke njonore mundu uyu niwe atiriri hindi ndianegenaga ri ni njirigite kunegena ringi ndirire ugire karangu ni arira ringi no anyita tiga riu ri andu maraiguite ati ni ariragio anga ni muthonia anga uria na kuu no anyita ngigukora
o rĩngĩ ndwĩtiria mbere hĩndĩ ĩyo kĩrĩa gũtarĩ nĩ mĩtambo gũtarĩ ngĩkwĩra atĩrĩrĩ rwĩmbo rwa mũguĩ-rĩ nĩ ndandĩka wĩ mũrakaru mũno na banga ndĩ mũrakaru ndĩna banga nĩguo ndenda uge atĩrĩrĩ we nĩ ũtũiragia ũira ũcio atĩ kwĩ mbara ĩtũraga rwĩmbo-inĩ rũu ona wakorwo toguo wikeerĩ bacirĩ nĩ ũririkanaga nĩ kwarĩ na kaũndũ gakuru atĩ rwĩmbo rũu rwandĩkĩtwo nĩ Watoro wa Matha ona okorwo tũtiacirie cira mũnene rĩu rĩ haya gwenda nĩ ũguo we ũrerorera nĩ wona ke njũke rĩu ũhoro-inĩ ũrĩa wanjũria njuge atĩrĩrĩ nĩ watarĩria ũhoro wa producer ũrĩa manarekondi andũ nyĩmbo ciao no niĩ ndinakorera producers acio na tondũ ndiakoreire producers acio rĩ nĩ njũĩ na hau mbere nĩ kwahũthagĩrwo legal way yani kana watho mwandĩkanĩre mwĩna agreement ya wakiri ithuĩ tuoka gũtarĩ na maũndũ macio tondũ oka na mbeca ciakwa ngathi ngaingĩra studio ngaina rwĩmbo rwakwa ngerekondera hihi nĩ tũbĩcanĩte na mathĩna maingĩ na ona to niĩ ona kũrĩ ona andũ angĩ andũ nĩ makinyĩte kũndũ kwendia ng'ombe kwendia indo kwendia mĩgũnda nĩgetha moke maine na ona nĩ ũyũ ona ũhoro wa producers acio matio-producaga kila kitu acha baba gũthikĩrĩria nĩ marathikĩrĩria ithe tiguo ona nĩ waheraga mũno ũgĩgakinya nĩ wagĩa na mũndũ wa gũkũwetĩkĩrĩka ũgakinya nĩ wetĩkĩrĩka rĩu niĩ hakwa rĩ njũkĩte ngĩinaga nyĩmbo ciakwa na hihi reke njuge atĩrĩrĩ mũndũ ta Karangũ tondũ nĩho ingĩrutia rĩ nĩ okĩte wandĩki-inĩ wakwa ena maũndũ make na by the way mũndũ ndĩraria ũhoro wake Karangũ nĩ wa gwitũ kuma gwitũ gũthi gwa Karangũ nĩ magũrũ mũkĩrĩ akomwe nginya na wa Rũkemi nginya na Wambũi waku na Wambũi waku kwanza rĩu na kwanza tũthoma nake tũthoma na mũtumia kĩrathi kĩmwe nĩ wanyita na nĩ atuĩrio na ũrĩa waigua gũkĩaria atĩ ndeto cio ũrĩa Watoro arĩ mũgũrũki ndeto icio ciraiguĩka gũkũ ndĩciũkĩte ũgũrũki waku kũringana na ũrĩa andũ marakiuga rĩu nĩgetha njũke ha music njuge atĩrĩ ũini-inĩ wakwa rĩ andũ makĩgucio nĩguo Karangũ baitho na to warika rĩakwa bado niĩ ndĩmũtaraga ta andũ marutaga wĩra na sister yakwa koguo agĩũka Nairobi ũini-inĩ wakwa rĩ nĩ auĩ na kuguo mbere na nĩ gwakinyire hĩndĩ nĩ akĩngora nĩgetha ndigakerie ndeto nyingĩ njarie ũndũ ũrĩa ũranegenia agĩũka akĩngora na nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ arenda kũrutaga wĩra wa MC thĩinĩ wa industry ya music no ende ateithĩkagĩre kĩ riamu-inĩ ya music no kagwetha tũmawĩra rĩ nĩ arona aini mendaga ma MC o mao ĩndĩ kũhoya wega mũndũ ũcio na niĩ ta Watoro wa Matha rĩ kwĩ hĩndĩ ndathondekete nyamũ yetagwo Watoro wa Matha fans tour ndathiũrũrũkaga ũguo na kwĩ hĩndĩ ndathire Njabi-inĩ na nĩwe ndaheire ka MC ka mbere hĩndĩ ĩrĩkũ ndakĩririkana ndikana wanyita ngĩona mũndũ ũyũ woka a request ndĩ ta mũini mũnene ndĩmũciare ũini-inĩ kũrĩa tũrĩagĩra na ngora ta mũini wakwa ũngĩmũteithia rĩ ngĩmwĩra Karangũ nĩguo kwenda nĩ sawa niĩ ngĩanji kwandĩka nyĩmbo kĩrĩa kĩratũma igue haha nĩ hagĩa tofauti na ũrĩa producers matariĩ rĩ na kana ihoya rĩrĩa rĩahoywo rĩ niĩ mũtũrĩre-inĩ wa Karangũ ndaingĩrire na wendo wa gũteithia mwana wa gwitũ na mũndũ wa gwitũ ndĩmũteithie ona ndũgũ mũkĩrĩ ndũgũ na ndũgũ nĩ wanyita ngĩanji kwandĩka nyĩmbo mũnjarĩri wa metha nĩ ũnginyũkithĩtie tũgĩkinya mũguĩ tũgakũraganĩra mũguĩ-inĩ rĩ he tũmaũndũ ndamwĩrĩte atĩrĩ nawe ndwenda gũciarwo hau na niĩ ndĩrĩte tũmaũndũ twakwa nyendaga ũrorage tondũ ndũĩ andũ erĩ nĩega gũkĩra mũndũ ũmwe ngĩmwĩhĩtithi ngĩmwĩra we ũine ũthiĩ wone thayũ wone ũrĩa wendaga andũ makwende makũheage mawĩra ũtoguo kwenda thaa ici Karangũ nĩ atuĩkĩte gũka ndatuĩkĩte kĩrĩa ahoire agereire harĩ ni na ngĩmũnengera igai rĩrĩkũ ngĩmũrathima mũndũ nĩ athiĩte wega rĩu nĩ MC mũnene nĩ mũndũ ũrĩrĩire ũini-inĩ ageka MC aini nĩ mamwendete ona makona te mũini mũnene na maũndũ macio timo marangia he tũbara ndamwĩrĩte hae na tũbara twĩ hamwe nĩ ndĩrenda tũthi tũkĩrũaga tũtũ o kahora nĩgetha ngatigĩrĩra atĩrĩ tũndũ twakwa tũmwe nĩ tũreka atĩa kũu twena ka agreement gatarĩ kanene no Karangũ arĩkia kumĩra ũguo rĩrĩ rĩngĩ kũmũnyita na thimũ nĩ wĩra gwĩka atĩa kũhiũria kũndwara ũũ mũndũ wa Ngai
ona ndirarĩ mathĩna-inĩ macio mothe tondũ nĩngwenda kwamba kwaria ũhoro wa inegene rĩrĩ kũrĩa rĩroimire. Inegene rĩrĩ rĩothe rĩraiguĩka gũkũ rĩ rĩanjĩrĩirie event-inĩ ya Muigai wa Njoroge. Ndonire watho nĩ ndiarĩ kuo. Ndwarĩ kuo, rĩumire kwa Muigai wa Njoroge event-inĩ ĩyo. Tũrĩkia igongona wega rĩ, niĩ ndaiguire ombo ĩmwe yokĩra ũtukũ ĩkĩanjia twauma igongona-inĩ ndaiguaga ũtukũ nĩ mũnjikirie na matũrũma mũira kĩu ũrĩa mũndũ aragia, ngĩigua Kĩnyanya anegenete mũno akĩgwetaga rĩtwa rĩau na tondũ ndarĩ mũira ndaikirio nĩ mũndũ ngiuga niĩ tondũ we wĩna ngũĩ na ngarũiya rĩ kenjeherie rĩtwa rĩakwa handũ harĩkũ hau. Niĩ ndikwenda njiguĩke atĩ ndũĩ mũndũ nĩ athiaga makambicana na hau rĩa mũico marũe mangĩrũa rĩngĩ ngarũiya akũrwo ritho rĩ warĩ mũira mandũ marĩcokaga harĩa nĩ agwetete watoro atĩ nĩ amũikirie, koguo andũ aya rĩ no ũkoru kwĩna kĩũndũ morana ũndũ nĩ ũkaga. Ngĩigua nĩ ngwenda kũruta rĩtwa rĩakwa hau na nganie Kĩnyanya kũndonyagia maũndũ-inĩ o ũguo. Kana nĩ wanyita tũgwete rĩtwa rĩa motho ũthiĩ ũrĩ hobanĩtie ũguo ũrĩingĩrĩtie maũndũ-inĩ na ndĩna itĩo ciakwa na ndĩna maũndũ makwa, ndĩna ũgima wakwa, nĩ andũ matinjũĩ na inegene. Ngĩthiĩ kũruta rĩtwa rĩakwa harĩa ndathire ngĩandĩka Facebook rĩ ndacemanirie na andũ arĩa marumaga Ngarũiya, arĩa maraire makĩmũruma andũ 197. Andũ makĩanjia kũnjĩra ndĩhĩtwo nĩ wĩkĩtwo atĩa, makĩnegena makĩnuma. Hakiri yakwa ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ hanga hena ũhoro. Niĩ raibu ĩtareroragĩrwo rĩ nĩho ndonire kĩũndũ kĩngĩ niĩ iterĩgĩrĩire. Nĩ wanyita niĩ ndierĩgĩrĩire ũndũ ũcio. Na by the way ndarĩ nĩ ũndũ no ũrĩa mũndũ aigua kenjeherie ngũĩ-inĩ ĩno yakwa tondũ niĩ ndikoretwo ũndũ wa ngũĩ. Mũthenya wa kerĩ inegene ndona nĩ rĩa nene harĩ ngĩona niĩ ta mũini mũnene ndiagĩrĩirwo gũkĩraga atĩ ndeto iria ndĩratindia kanua-inĩ nĩ cia Kĩnyanya. Na tondũ Kĩnyanya nĩ mũira wa ũhoro ũcio na nĩ ndamwĩra rĩ atĩ gũtonyia rĩtwa rĩakwa ũndũ-inĩ waku ti wega rĩ ngĩona reke nganie kĩrĩndĩ kĩrĩ gĩtiga kũgiana na mũndũ wa Ngai. Nĩ wanyita kĩmera tũgĩkĩanjia kwĩrana makĩanjia kũnjokeria ũguo agĩũka ngĩrakara. Mũthenya ũmwe rĩu ndaiguire roho ikũrũka wa mũthemba wa mwanya ngiuga ici nĩ ngoma na nĩ macaitani tondũ matiramenya nĩ atĩa meku tondũ na matiũĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Rĩu ndakinya handũ hau agũkĩgiana na kĩrĩndĩ rĩ mũndũ ũkũnegena rĩ ona gatagatĩ-inĩ koguo njarĩtie ndiagĩte tondũ hihi tũngĩiguĩkaga gatikega kwĩ andũ maretwo bloggers matarathikĩrĩria karũgano goko ũrĩa gũthiĩte maratinia hau horu magekĩra hau horu. Rĩu andũ nĩo mathiĩte magĩtinagia tũindo tũu tũnini tũrĩa tũrĩa ũhoro ũrutĩtwo gatagatĩ ka ũrĩa ũngĩ. Ta rĩu ũngĩthiĩ ũguo ndaigua hena kaburo ga kaũndũ ndĩrakwĩra no andũ acio magathiĩ magatinia karĩa kũru mageki nĩyo nĩ blogging. No ũmenye blogging nĩ maũndũ ma media nĩ maitũ ũguo nĩguo twĩkaga. Okorwo nĩ enda kũrũmĩrĩrwo rĩ andũ a media rĩ ithuĩ tũkĩina rĩ nao methaga marĩa moĩ nduonaga mendaga kũrĩa gũkuĩtwo mendaga kũrĩa ngari ĩgũire mendaga kũrĩa gũtemirwo kwanire mũndũ ũrĩa wonekire njaga mendaga kũrĩa andũ maraigĩrĩrwo igenyo nĩ maroraga. Ĩyo nĩ blogging na nĩ ĩtĩkĩrĩtio thĩinĩ wa media nĩguo magĩkĩra nyamũ ciakwa. Rĩu rĩ ũhoro kĩneneha mũno tondũ marakara nĩ kũmaruma na kĩrĩ kũrĩa andũ mambirie kuga Watoro nĩ agũrũkĩte angĩ makiuga Watoro nĩ akuĩte. Haya we mũrage ĩndio kana wanyita mari ũguo rĩ inegene rĩa neneha mũno rĩ nĩguo ndahũrĩire Karangũ ngĩmũra tondũ inegene rĩ no ũrĩa rĩhana rĩ ũkwenda tũteithania atĩ mũndũ wa Ngai akĩnjĩra tũkũrora twĩgĩikaranga andũ mahũra thimũ maragerera mũndũ gwake mũndũ ũrĩa ũnegenirie ũũ nĩkĩ kĩramũnegenia na ndũkariganĩrwo niĩ nĩ rĩtwa rĩakwa ngũrutaga handũ horu nĩgetha rĩtũrie itĩo ciarĩo. Hĩndĩ ĩno korerwo nĩ nguĩte nĩ ngũrũkĩte rĩ nĩguo Karangũ okire akĩhũrĩra thimũ ĩmwe tũkĩnegenania na andũ. Ĩna wanyita akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nyume raibu ndĩmũkore. Ĩna wanyita kumbe akĩnjĩra nyume nĩ andĩkĩte Facebook-inĩ yake akauga nĩ aconsultĩte kũrĩ andũ aitũ. Nĩ wanyita nĩ aconsultĩte kũrĩ andũ aitũ Watoro ndarĩ sawa na ona arata angĩ na andũ arĩa maratindania nao nĩ monete Watoro wa Mathare ndarĩ sawa. Agĩcoka akĩnjĩta itekũmenya ngĩthiĩ kwa mũtungatĩri wĩtagwo Jakubu makĩnjĩra mũndũ wa Ngai tondũ wa inegene rĩrĩ othe rĩ na andũ guo mararia rĩ katũhoe Ngai. Niĩ nĩ kũrega mahoya makiuga mahoere ngĩturi maru mbica icio twahũrirwo rĩ cikĩigĩrĩrwo
iguru ria mundu kugite atiriri watoro ni atuirite uhoro wake timwe ugu nginya ni ari kuhoerwo ahone ugu ni ari kuhoerwo ahone inde ndathire ngihorero uguo ri ngiuria indi atia ndeka baba riu ni ukuguruka riu gĩa biũ riu tu barakuigĩrĩra kĩhenyo ngiona mundu ucio ni ahitiria muno riu marakara mari ari maya mangi namo ni meigirira iguru ngiona mundu ucio ni ahitiria tondu andu aria mahete gitio aria mathikagiria nyimbo ciakwa aria manumagirira riu marionaga tari muguru ngirakara ningi ngiuga atiriri ona ngiposti ho ngiuga mahoya macio ri mwathani uga matiri na njira na mahoya macio na menya Karangũ ambite kunjira ati ni anjiguithia atiri turukirindi kiguo kuratuka rumite arafu na kiri noguo wanirie na kuna na kuri itikira andu mone tari gathina winako no nyita mune hena gathina winako tuhota gukwaririria kuri andu aria marauma ki marakuruma kuma kwa arafu makiugaga wi murwaru nigetha kwamenyeka wi murwaru ri andu matigane nawe makueta murwaru ndaturanira na ndeto icio tondu ndonete tu mahoya ri ngiona mundu aya gukarikia na kwira andu eke tu support mundu aka ke tu support mundu wa Ngai ke tu support mundu wa Ngai mundu ina ngiri na ngiuria waturwa mathangi kinya hau ri ningi kindu kingi kimwe mundu gukwitha kamburi murata wakwa gutiri kindu kiruta gwitikira murimu tenaguo gutiri kindu kiruta mundu nguka ku divert njira yaku ya gitio amirorie njira ingi tondu mundu ucio ni ekoretwo kurutanitie na ona ndagirwo kuhoera tablet riu kaguria atiriri ni kwirwo kwiritwo ni andu ni egutwiritie kuri andu we mwenyewe ri oya ati uhoro wa watoro wa matha tondu aririe kana andikite uhoro wa ndeto iria arutire kirindi-ini ri ciakwa we aciuye atia aregire guciandika cio ria anjui niki anikio igwa ningi mucokerie ndamuria atiriri yani Karangũ thutha wa guguteithia na gukwandikira nyimbo njega itumite umenyeke bururi wothe wona undihe na kunyararithia bururi-ini andu manjitage muguruki mundu inaga nyimbo cia Ngai mundu wandikite nyimbo irathikiririo igaigwe kore ikuigwika riu ngucio nawe ni igwa mwaririo ndirarie thiathingihicagia cukari ndiuka ni wanyita riu ndahaicetie kuri uguo ona thaici ndaigua taingi mutemenge kiri caitani wa mundu kiri ngoma kiri thegethege wa mundu atakimute hakiri ni wanyita abocoko ni thayo no ngucia ni watwarana nawe ndiratwarana nawe riu ri ngimwe ikio gatumite nyandike ugu yani thutha wandi wona undu uria unjagiria no guthi kuria kirindi ndina thina warora gacira karia kagirwo kugererwo handu ha gukania arumani mugo watoro ni sawa kiria arakarito ni kinyanya uguo noguo waremwo ni kuga ngiandika macambiki ma Karangũ ringinira monire ningi nake ni ahutio ri imaya andu ngiri milioni ta 3 ongerera aria mauma kinyanya ni mambia guikiria wa mami mahiga hindi o niguo ndaugire atiriri utuku umwe turaturite tuthia na Karangũ andu aria moyaga live streams ri tuga matua admin thini wa page citu nigetha tugikete tukombaine effort hindi ndathire kunegena inegene riake admins acio Karangũ ri nio mabutaga live yako utuku ndathi kuingira live mageka atia hindi niguo ndonire oro ni waumukana riu riu kirindi nakio giothe gioka gitukanitie o ni agurukire ni kindari mundu atarahura ahurite arafu akahura kinyanya ningi na ingiria Karangũ ndeto cigika atia ikiumbarira cikiambatira ciikihiva na mundu ni umwe no umenye ngirwa na Karangũ na kana ngirwa na kinyanya ti kinyanya na Karangũ ni macambiki mao maria maumaga thu kugu bare yo nene muno no gicokanirie na andu makiri na mamilioni ri kire kiratumire gwethe mundu gwitwo Kamburi ri ni ate ndwa ningi muno na tanu ntwaria thaici kwi mundu guka taru ndaingira life ri njokaga ngakora he mundu ungi wamenya ni gukwaragio mathaa mangi akorea ni gukurumana gwo ri onake akona reke arumane ona ndanamba guthikiriria koguo ndoyo uhoro uri ukwaragio koguo kuria muna wa Facebook ri kwina kinyaguruki kuri andu marumagirira undu uria wario kuri andu marumagirira irumi koguo Karangũ guka gu support maundu ma kinyanya ni tari gukindira arakindira irumi nikio urona irumi ciongererekeire andu riu na thaici nona ndathi kuhituka makahura mbica
andu angi makanjirorera ndingĩrĩa karigũ gakinyenda tondu marenda marore kana mũrĩre wa karigũ kau gakorĩa tarĩ mũgũrũki warĩ nĩngoma nĩkĩo ndĩameta macaitani thegere ici magui ma andũ matarĩ hakiri matakĩrĩ hakiri andũ akĩrĩ andũ akĩgu mũno tukabe kũmbaruma thaa ici kenjũke nĩgetha ndikaire tondu njũkire kũhoya ũteithio rĩ ndĩwone na we ũthikĩrĩri kĩhoto na mũndũ ũrĩa ũgũthikĩrĩria wega he kĩndũ akũnyita ngũĩ ya Kĩnyanya rĩ nĩ amacambĩki make nĩ magwo igũrũ rĩa Watoro wa Matha Karangũ rĩ egũkĩte handũ ha gwetha njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ andũ mũrwaru ndaregana na ndeto ĩyo rĩ kĩrĩndĩ gĩake gĩothe nakĩo kĩambĩrĩra kĩombĩrĩra Watoro ndĩona tarĩ magi ndĩona tarĩ njũkĩ nĩ wanyita orĩ nyũmbĩrĩirwo nĩ njũkĩ rĩ gĩkĩ gĩcaitani kĩngĩ gĩtagwo Martin wa Janet nguga gĩkĩamba gĩkĩhũrĩra thimũ atĩ nĩkĩahũrĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Karangũ ĩ thiĩ kwao ĩ tũkarie tũiguitha niĩ na ngĩthiĩ kwao kũ kwa Martin wa Janet mũciĩ na akĩndũmĩra mau 500 thiĩ kawarĩ na ini atĩa tini ti ũrĩa kĩnguaga tiho ndamenyeire ũrĩa mũndũ ũcio anguaga atĩ nĩerwo nĩ Karangũ anjĩte thiĩ gwake tũkarĩrĩ nĩgetha kũmenyeke ngũĩ ĩno yothe ũrĩa ĩrathiĩ tondũ nani nĩ ndakarire ndĩroria nyĩmbo ciakwa mũndũ ndĩmwandĩkĩire nyĩmbo njĩkĩte atĩ tondũ niĩ no nyende kwĩra andũ aya atĩrĩrĩ motive yakwa rĩ ti kũrandũra nyĩmbo ciakwa nĩ wanyita rĩu tirĩ ũrĩ meciria marĩa me thĩinĩ wakwa tondũ kwĩ mũndũ ũrona tarĩ ũiru ndĩiguĩra Karangũ kana kĩ Karangũ nĩ kwagarara njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya kĩhoto handũ hoke anidefend anyitĩrĩre rĩ aroka kũngũtha rĩrĩa ndĩ thĩ hĩndĩ numĩtwo nĩ macambĩki ma Kĩnyanya rĩ nake agoka akauga ndĩ mũrwaru ndathi kwĩyũkĩrĩria ndirĩ mũrwaru rĩ nake agoka ningĩ akarehe rĩu mbica riru cia kuonania nĩ ekũhoyagĩra ndakwĩra we nona we Karangũ we marakara marĩa ndĩ namo reke ngwĩre tondũ ndĩ ndungata wa kũhaicirie metha no gĩthiĩ handũ igũrũ na nĩ wahoete mwaki ĩtĩkĩka na ũrege ona nini mwenyewe ndĩ na hinya wa gũkũruma ngwenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai na thengio mũno mũndũ gwĩtwo Kambũri tondũ wa platform ĩno ngwendaga kuga atĩrĩrĩ Karangũ tondũ harĩa ndamwĩire ngĩmũkinyia igũrũ na nĩ ndamwĩrĩte rĩrĩa ũru ũngĩ ũkateng'eraga harĩ niĩ ũkamba ũkandeithũra rĩrĩa ndĩronire nĩ mũndũ ũngĩ njikia ndoro-inĩ nĩ mũndũ ũngĩ hũrithia bũrũri-inĩ rĩu nĩho ndĩrarakarire nĩ wanyita tondũ andũ nĩ mambirie kũnduta ciugo kanua ona kũrĩa kũraigua kũhothanga nĩ ũgũtwo ndĩretiria andũ mbeca na hinya tondũ andũ acio nĩo mokaga makarigwo atĩ Watoro inegene rĩrĩa kĩrĩ kana nĩ mbeca arenda andũ magoka makandĩka twandĩki twĩkĩrĩre paybill number twĩkĩrĩre kĩ makĩaria ndĩmahe paybill number rĩ ngĩmera niĩ ndiũkĩte platform-inĩ ĩno na ndiranjĩrĩirie ũhoro atĩ nĩ mbeca ndĩreka atĩa nĩ mbeca ndĩrenda rĩu nĩho ciugo nyingĩ iria irathio ikĩaragio nĩ andũ cia kuoneka tarĩ mbeca ndĩrenda kana tarĩ mbeca ndĩretia rĩ ciumanĩte mũndũ gwĩtwo Martin wa Janet nĩ anjĩta anjĩra ũka gwakwa nĩgetha twaranĩrie na mwaranĩrie na Karangũ nĩgetha inegene rĩrĩ rĩanyu na Karangũ rĩa nyĩmbo na kĩrĩ rĩiguĩke ndakinya kũrĩa rĩ Karangũ ũrĩa rĩ anjĩrĩirie kũhe ũhoro wa rĩtwa rĩake ndĩrahũrĩrwo nĩ CID cikanjĩra ona nĩ njagĩrĩirwo gũthiĩ gũthitanga nĩ tondũ wa gũthũkĩrio rĩtwa na kĩ no igua mũndũ ũcio ũrĩa aranjĩra ngĩmũria werwo ũgeciria atĩa ndĩrona andũ a kũnyitithia handũ hake ngĩmwĩra Karangũ tathikĩrĩria wega haha no nyite wega ndĩna rĩtwa rĩakwa na nĩrĩo rĩkũhaicĩtie andũ arĩkũ nona CID icio ũrauga atĩ nĩwahũrĩra ũgaciĩra ithuĩ nĩ tũrĩ thigari na nĩcio ciranjũria igwĩka atĩa tiga rĩu ũrathiĩ police station kana kũhũrĩrwo nĩ andũ magege na kũu andũ ona ndũĩ wega ũhoro wao twĩna thigari na nĩ iranjũria nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ ũcio agũikia irima rĩu mũhĩrĩga-inĩ wanyu kwĩna ti mũhĩrĩga mama my uncles ingĩhũra thimũ ndĩmere moke mauge mono hau ngĩmwĩra meho na nĩo maroria atĩrĩrĩ mũndũ ũcio no akinye level ĩyo ya kwandĩka ũguo na arabu agacoka akainvolve family itũ atĩ kwĩ mũndũ ũmwĩrĩte Watoro wa Matha ndarĩ na meciria mega atĩ nĩ consultete family ndiũ kana wamenya thĩna ũrarĩ hau atĩ nĩ ũrĩtie andũ a family makamwĩra Watoro wa Matha ndarĩ sawa na nĩ ũrĩtie kĩranji na andũ arĩa manjũĩ makamwĩra ndarĩ sawa na agacoka akandĩka akauga maũndũ nĩ megũthiĩ we ngĩmwe no menya andũ acio nĩ maingĩrĩirie ũhoro ũcio nĩgetha kũmenyeke nũ ũcio woigire atĩ ndĩ mũrwaru hĩndĩ ĩyo nĩ gũcitwĩ kwa Martin rĩu nĩ kwaria tũraria ngĩmera thambe ũmenye atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ wahũrwo nĩ mobu
teterera mob justice ni rakuhura na niru ni kuona na ndakwenda unyone na face ingi na wone undu ucio ikarite thi na njira ingi na ngimwira ritwa riakwa nirio uthukitie ritwa riakwa nirio momorete ona ha uraigua ngiuria uhoro wa nyimbo ticio citureire metha-ini ino ndikana wanyita metha-ini yo gwatuikire atiriri acege wa wiri me hau twina mundu gwitwo Mirugi twina Maina wa UTC na ndamerite metha gutiri mundu ungi wagirwo ukorwo akiaria to tikunjirithi muranjirithia o ni mundu o ni mwana wakwa ni ndimukinyitie hau koguo ni ithe wao mararaniria ndikana wanyita metha-ini yo ni ithe maraka atia ni ithe na kinya cege ndwagirwo kwaria ngeria nikio raigua ngira cege we cege we na Mirugi mukireki na Maina wa UTC mukinyo no ko muko muri ahunja muhorere au no wanyita ona matini thuru hingurire mucemanio horere no kire Karangu no wakwirire wa family itu ati ndi murwaru na ni marua marekwa kuoni akuonirie nigetha uge ndiki ndi murwaru Karaji yo ri no na ucio wakuhurire thimu we wahurirwo thimu ri we ugaga atia ona ate ndi muguruki nikio raigua gikuria atiriri thutha wa gukwandikira nyimbo ri we rona uguruki handu wone mundu guteithagia unaelewa ino amenya bare ya Karangu ndingithira na ndigathira tondu ni undu unjikirite marakara maingi muno makiria ndarora ritwa riakwa ni rieterirwo ni ciana ciakwa ni ndiribataragwo ni aciari akwa na ndina arwaru gwitu mucii athina wa meciria tereke njuke haria ndingihanda akariti makiria mweri wa keri ri ni guka uria nduitwo watoro uria nduite akuireire Nairobi akuire ni kuguruka agurukiire Nairobi iriku akiguruka agithii akiungani maratathi miaka 10 akiringa thi Mayan kwa nyina umwe na mami ri athukumire guku Nairobi akigia kiundu akiinuka ni aguruka akingata mutumia gukigia mathina na mundu ucio agikira na agikira ona umuthi ndaragia ndari undu aragia ndari na family na akihingara sister ya mami ure wi thutha wake ri ucio nake anyitwo ni maundu make ma moguruki oruraga akorura kambata agikurukaga kiona mathina macio mothe naki maya cucu witu o riu ndiari uhoro wa nyumba guka mama eri na cucu kwindi atemegirwo 1987 ni mikora akiguruka mieri iyo uri tu babanga na ndathiaga thibitari akiguruka anyitirwo kia hinya agitwarwo Mathare koguo Mathare no andu marari uhoro wayo ri ni kundu guka na nyitwa agitwarwo kuo cucu akinyitwo agitwarwo kuo thaici ni ndirorera mama na my aunt haya brother ya guka uria wari mbere yake ri ari freedom fighter kerore kuria bara yumite gituri kiganda kia bara gwitu gwitagwo Kaharo na keri mu mau ni mau no anyita na ni kundu andu acio mundu uga ne mau no kurutwa rutagwo ki mucii ndu wewe ukarutwo thi ukarwirire wiyathi koguo matiahikanagia me bara-ini ri cietagwo itungati kiinuka gitungati kiinuka mucii ri kiagirwo kuheo irio nigiokire hindi mukiingira mucii ri mamu wao munini agikihoya mamu wao munini irio agikicokeria na matharau ti irio ciaku ni gutire irio ciaku ona ni irio anga etirwo Kamau ni irio ne Kamau akimuria atiri irio ciakwa turarwirira wiyathi na ati ingeinuka kwa mutumia akwa ni mwitire wocokuge mbukariire cia gitungati akioya ithanwa akiuraga mwana ucio erirwo ni arite akimuraga na tondu niwamenya ni mau na muthungu ri uhoro ucio ukimenywo ni muthungu itura riu gwatuikire mundu ucio no erirwo ni muguruki tondu ni ekunyitithia nyumba ino nacio mau ciigua ati andu a nyumba ino ni mauga ni mau ucio akoragwo mu mau ri nacio mau ni iguoka kwireri guku gitungati kiao ni gieka atia ni kioragwo ndeto icio kirwo ibinyirwo chini ya maji koguo ri my brother ya guka uria wi mbere yake ri ni etitwo muguruki ucio ni ungi ni ongerera hau thaici turaria mwanake ucio ngukwiraga witu muthigari ri aratinda akirurio police station aruta wira na haikamba akagia na depression akaguruka ini ranyitwo ndirakwira mwanake muthigari ndi athire gwa CID ndiramerire ni wamenya nie ni ndiratongoria mahoya ma gwitu andu mahone na ndina muthigari umwe ta inyui ndamorotaga uguo nginya akwende maringe tiarani nini ndiratongoria mahoya gwitu na ni muraigua uria ndiramwira haha ndirarwa bara nacio ngoma ingi na guku ni guka kunjete muguruki ria nyitite kigongona kia Ngai nigetha andu itu makurwo guruki-ini
Yũgũrũki ũkĩte ũkanyita andũ atano ta thikĩrĩria wega hĩndĩ cucu atemengirwo rĩ mũici ũcio rĩ kwa hapenirie akinyitwo tondũ handũ hagimarĩtwo itũra mũici ũcio akĩnyitirwo mu akĩnyitirwo mũciĩ akĩhũrwo bara yarĩ nene mũno nĩ arĩ maũndũ agwetire akĩgweta na akiuga nĩ amakũmũtũmĩte nau nona thaa ici tũraria gũkĩrĩ na mũthuri ũrĩ itũra-inĩ na rĩtwa rĩake nĩ rĩagwetetwo na arĩ mũtungatĩri na bado thaa ici nĩ arĩ na meciria mathũku nĩ ũranyita ngĩigua ngoro yakwa yanjĩra coka kwanyu mweri wa kerĩ mwaka ũyũ tũrĩ ndarĩ na mahoya manene mũno gwitũ tũmũmũre kĩgongona kĩa ũgũrũki ndona rĩrĩa andũ maranjĩta mũgũrũki nĩ ta mũndũ atemetwo haha ũkona akarangwo akĩgerera igũrũ rĩa kĩronda nona we ta mũndũ ũrarigitha mũndũ wĩna ruo rwake wona ngĩrakara ũguo to nĩ nguĩte mũrigo wa nyũmba itũ kwĩna ũgũrũki wĩkuo na no nyende ũgũrũki ũcio thire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen nĩ wanyita na ndĩ mũndũ wa Ngai niĩ nĩ ũndũ wa inegene rĩrĩ rĩothe rĩ nĩho ndĩroigire nĩ ndatiga kũhonoka 100% eketigara 5 rĩu ndĩ 50-60 kana 30-80 nĩ wanyita nĩgetha inegene rĩrĩ rĩhote kuona njĩra tondũ andũ no mage kũni understand ta rĩu mũndũ ũrĩa warĩkia kũigua ũrĩa ndaria rĩ acoka ũkathikĩrĩria baadaye rĩ nĩ akwaga kwerewa the whole story kũrĩ mũndũ ũkwerewa ino nĩ gũkĩrĩ mũndũ ũgũgĩthikĩria karũgano gaka rĩu mwarĩkia hamwe haku gwĩgwo kwa Martin mwarĩkĩrĩirie atĩa tu kwa Martin twarĩkĩrĩirie atĩrĩrĩ Karangũ agĩtĩkĩra kuoya mũrigo tondũ manjũririe at the end of the day ũkwenda atĩa ngĩmera reke ituĩke atĩrĩrĩ ndiraplanĩte no ndeto ici ciothe rĩ ũkai mũnyitĩrĩre ũndũ-inĩ ũrĩa ndĩrona tarĩ gũgĩkũra nyũmba itũ thĩ ndiraka kĩgongona mũciĩ unithĩrie ndeto icio ha nĩ wanyita Karangũ akiuga nĩguo kwenda nĩguo ngwenda makĩũrangia nĩguo ngwenda magĩkĩiguithanĩria Chege wa Wili nĩ kĩrona Chege wa Wili ngĩmũria ona wĩna ngoma we mũmĩrũgĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Utisi na acio angĩ makĩiguithanĩria atĩrĩrĩ ambĩrĩria tũke mũgũrũki ũrĩa ũkonjetete atĩ augire nĩ ndĩmũgũrũki nĩ akua wĩra wa kũnjakithia akĩanjia ningĩ gũthiũrũrũkia ta mbira atĩa thimũ iria ndora ndĩmũhũragĩra thutha wa kũmũteithia akĩanjia kũhũrithia mbira ngĩona gĩkĩ nĩ gĩkomoro kĩrĩa gĩkũnduta haha nĩ negenire njoke ndigwo theri ngĩmenya ĩno ngoma ĩkũhũrithia mahiga ũrĩa menyerete tondũ tũtikĩrutanĩtie nake ha kuma twainarĩ gũtirĩ mũndũ ũraigua ndeto icio nĩ wanyita akĩanjia kũhũrithia mahiga nĩguo ndarorire ngĩcoka ngĩona andũ ndimonaga wega baithe reke njuge nĩtũtũranagia tũrona tũguo gũtĩĩte niĩ tũithuĩ ndwĩkĩte gĩtĩo kana gĩkĩ ndwona nĩ gĩtĩo we kana ũrathondeka nĩkĩ nĩ gĩtĩo nĩwona andũ ũcio matirĩ itĩo kwĩ andũ matarĩ ũgima mwega wa maũndũ matirĩ iharĩro njega cia ndeto kĩona andũ atũ no ngoragwo ndĩmoĩ wega andũ aya rĩ kendie gwĩtĩkĩra kũrarĩ na ngeithi ta icio tondũ andũ matiramenya nĩ numĩtwo ngetwo mũgũrũki no kĩrĩndĩ kĩngĩona nyũmba ĩrambata ya Ngai yakwo kwa Watũro wa Matha andũ mamenye kuma na challenge kwao andũ mamenye Watũro wa Matha kũrakaraga nĩkĩ nĩ tondũ wa andũ ao na nĩ etirwo mũgũrũki rĩrĩa arahonokia andũ ao macoke mone kĩgongona kĩarĩka nĩ megũtiga gwĩka atĩa kũnyona na ngwenge mũndũ ũcio anjia kũhũrithia mbira atĩa ngĩona mũndũ nĩ araira maũndũ marĩa meho arabu nĩwona mũndũ ta Karangũ reke ngwĩre ũndũ ũmwe ekaga akoragwo anyitĩte andũ ake 500 na gathimũ gake matũragia mũhuko atĩa orũraga nao koguo etĩkĩtie gũgũteithia nĩ rĩrĩa rĩũka oke kĩo aigĩte thimũ ũguo nĩ wanyita andũ ake tondũ amatũragia mũhuko orũraga nao ũguo agathiĩ Kakamega nao agathiĩ Kĩrĩa-inĩ agathiĩ kũhothithĩria arwari nao ti mbeca ciake ndendaga tondũ nakorwo nĩ kũndeithia rĩ kaĩ andũ arĩa maramũrũmĩrĩire tio megũka merwo thĩna wa Watũro wa Matha marute mbeca nĩho ndakire ithabu ngĩona ona mũndũ bado nĩ ekũngua wana atanoka kũndehera kĩrĩndĩ gĩake rĩ we mwenyewe rĩ agĩrĩire kũruta kĩ kĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra mũndũ wa Ngai ũtanandũra kĩrĩndĩ-inĩ rĩ we mwenyewe rĩ wĩharĩirie atĩa ũndũ-inĩ ũyũ nĩkĩo wĩna kĩo ngũrathime muthenya ũrĩa ndamũhũrire thimũ ngĩmũria nĩkĩ wĩna kĩo mũhuko-inĩ njigue we ĩtoto nginya ndinde ngĩkũhũrĩra thimũ no ũnjĩre live yakwa ũgeka mweri ũcio ũngĩkaĩ ndamũria kĩnjĩre ndikarĩte wega ona ndaikara wega ngakĩngĩmenya ũgũka kũrĩa gwitũ ũkĩhana tarĩ kĩũndũ kĩhana tarĩ kĩmũhothi
undu utaciarikanite naguo wega thiini waku ciarwo ni maundu ma gwitu ukio makue wega moyo wi murigo na uke na indo ciaku we mwenyewe urehe mahiga rori 5 cigirirwo hau aja kunjira ri ngimura Karangu teka ithabu ria nyimbo iria nyinite na we ukingora ndwanengagira kindu wone bado ona ti gukuhoya ndirakuhoya mbia wagiriire kundeha ngimura no amenya rwimbo rumwe na kono gukwenderia ruracuniria mita ole no wekite ithabu no nyimbo 10 eti milioni 10 we no ndatira batara kire kinjakithie kigongona thima utuma undu machini ya maji anengere milioni 10 kigongona giki atia kirike na kone ndona taithere ka ithabu riaga unjire na hari urona ndi uroka njira hau no wora taithe ndona nawe ni unyitirwo ni ndeto rogo tondu wi muthuri na ni uranyita ndenda wambe warie aya njoke njarie mundu uri ari niguo undu wete Karangu ri ndiona ndatiaga maundu maria ndamwikiire ndonaga ta hari undu ndekire ndonaga ta hari uteithio ndamwikiire bathi uteithio ucio ndawikiire value ndiona nigetha umenye wari value ri kenjuke haha kirindi kiria gitanamba guka gwicira kuhothera ri kiria ngwamba gukinyira ni kiria kina Karangu we mwenyewe anengere tondu ni ndamwikire wega na ndeto ni ikiripukire nigetha no hote kumwetera no ko ni mieri 2 kana 3 riria karehe life ciake akimenyaga na ni kwenda ni mwira atiriri ti gukuhoya ndirakuhoya weke ithabu agirwo kunengera milioni 10 nigetha umenye mahiga maria marabatara kugurwo njire kana kwamba kungutha milioni 1 kana kunengera 2 tutindikage mwako kana ngirihagio kahoya riu ne honete icio thiria kire atia ira umururukire riu ngikinyira we ambe eke wega nigetha ona macambiki tugithi kumariria ri ni magukorwo maraigirira indo ciao iguru cia kindu kirutitwo ni mundu we kiumbe icio ni ndoima Martin wa Janet nake ri nigetha ngihutio the tondu no wega ndingimurikaga ri Martin ni andunyire rwimbo ndainite gikuo kia Goliath ri ndainite ndinie o we agiuka uria ahingicaga andu aria angi tondu ni akimahingicangite ndirigire kaundu gakwa ningi ndiona ungi witagwo Jacob Muira wa magongona nioka ni njiguite nginya agicegi wa hema ni uria maratwara twarwo uguo na andu angi makiinite nyimbo tondu mundu uiguaga ciake na ningacoka ngaririkana kaundu karia kamwe ndekire tukigie metha tugikara thina Martin tuine rwimbo ruru tondu Uhuru ni maragiana na mundu gwitwo Raila ri kaba kwaria ma ithu turute rwimbo ruru Goliath ni iria ni wanyita na ndenda gukurongeria ndeto cia Martin mundu acinyite wega Goliath ni Raila ni wanyita tondu mundu ucio bado agirwo kundeha ni tondu wa guthie kuinira Azimio bado tutaiguithaniirie tondu aradigire kundu nginya itangihota kuinana tuinire nake rwimbo rwako kore rungiraheire wira kwa Kenya Kwanza ndikaga wira tondu nani ni ndagirwo kuruta mawoni makwa njuge ndiona Goliath ta iria atie mundu ona ira utiri iriguo toina na Martin tugikirikanira wira ungikioneka ri twike atia rwimbo akioya twarikia kuina video rukineano rukenja guthako wathako rukero ni rwatoro mathana rwa Martin wa Janet ni watoro ama riu ritwa rigicenjia riu tire watoro ama thagwetagwo wiki riu ritwa ria Martin ni rwambagirira Martin wa Janet na tondu ni aramenya no na wanengera ri riu riragwo ni rwa Martin riu ingi makambia kuona ni rwa Martin we mwenyewe ri akiuga rwimbo ruria rwari rwa gikuo kia Goliath rurutwo nigetha ruruone njira ni urona wira ni woimire na gukigia na mukarabani ucio wa guthiururuka bururi-ini na Martin ariho no andu aria marahura rwimbo kuria tumeme-ini marahura makiugaga atiriri rwimbo rwa watoro rwimbo ni rwega muno rwa Martin wa Janet na watoro wa matha na riu ni hindi mugithi wi Nyahururu ni hindi wikuna uguo ngiorio atiriri niki kiratuma gutangathwo kameme-ini rwimbo rwaku rukahurwo rugacoka rukerwo mugithi-ini kawe niki ureka area icio tende mugithi-ini ni kurigo ndanyitire thimu ngihura Martin ngirwa Martin niki ndirakeigua ndiratangathwo kameme ati ndi Nyahururu na ndi Nyeri ndi kuria kungi na wendo ranjita akenjira ndiraheirwo wira ndi wiki okora aheirwo wira wiki ri ciugo icio irahetukira ati kwina rwimbo rurahurwo ruka drive mugithi ucio murathie naguo ri niki kiragiria unjite nigetha andu mone andu aria mainite rwimbo ru tondu matangathwo ni kame muthiga wa mundu ri ukuoya ngiri icio marutire wira wiki 2 ni njugaga ni 5 icio ni thiku 10 ngiri 55 wareirwo ngiri 100 mau
ndakiagirwo kinegere 250 kana 3 ithe ti horo wa ma riu ndakiugire atiriri Martin wa Janet ni ari thire wakwa wa rumboto inite no ndanengerire mbeca tutiare tuture tuinaga nake tondu tutiinterviewete na maundu make no mundu ucio ni amenya atiriri to nake thutha wa gucokaniria ri arokire Facebook arauga atiriri ati mundu ri ni atiga kurumana na mathina make tero ni mathina ndina mathina na we ni undunyite kogurukaga we wanakorwo wiri umwe gucangira mathina makwa mathina mbe na kundindika na we ni urauga ati ndina mathina makwa bara ya Karangũ bara ya Martin wa Janet iranyitanĩire hau nikio raigua magikumo magiukagire na nikio ndiraruma nginya macambiki mao ni macaitani tondu marama support na ni mikora ni andu mandunyite ni andu moete indo ciakwa na magirirwo manjokerie ndeto cia kuga ni ndiraka kigongona icio cie thutha riu ndiraugire atiri ona ko ne guthi kuri hare Martin ni reha magana makwa maigana to no cigiki kare miaka 3 uikarite na mbeca ri ona itigiciaraga undeha magana maigana Karangũ wa Mũrandĩra mutiniria andu a milioni 10 ndiramwitie cigana ithatu tukinogoka muno muthuri akore andu marambirie kugaga ni bona eka nyamũ gekuma kega tu tukarie na muobatha mundu ndukuikaria ringi ndĩrona tarĩ guo ngwĩka rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo wa toro kwaria ti gũtua cira na rĩngĩ mũndũ nĩ aragia nĩ ũndũ wa temper Karangũ Martin wa toro inyuothe mũrĩ aratakwo na kwaria wa mathina wa industry no tukoragwo rĩ ti andũ othe moĩ kwandĩka nyĩmbo nĩ ũkoraga o tũrĩa kugĩte na harĩa kabere nĩ kũrĩ mũndũ wĩna mbia no ndoĩ kwandĩka rwĩmbo nĩ kũrĩ mũndũ wĩna rwĩmbo no ndarĩ na mbia nĩ kũrĩ mũndũ wĩna nyĩmbo na no yandĩkagĩra tondũ niĩ nĩ ngũtambũrĩte na kwandĩka wa mbere nĩ njũĩ wewe ni writer na wanyita rwĩmbo rũrũ rwandĩkire thutha nĩ rwega mũno na no nyambe na no gwĩkũhoya ndĩrakwĩhoya tondu maandĩko make maugaga atĩrĩrĩ no ithuĩ tuinaga nyĩmbo icio tucaragie thayũ ona kũũthingata ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Karangũ na Martin no nyende tu tondu nĩ tũkĩrĩ mĩtambo-inĩ ĩno angĩkorwo Karangũ ena nyĩmbo ciaku na mũndũ ũgwĩtwo Martin ena nyĩmbo ciaku ngoro ya mũndũ ũcio nĩ mũira kũrĩ andũ atatũ tangĩhenia ndũngĩhenia Ngai ndũngĩhenia Shaitani na ndũngĩhenia ngoro yaku hĩndĩ ĩrĩa wanengeraga Martin rwĩmbo kana rĩrĩa wanengeraga Karangũ nyĩmbo ithuĩ gũtirĩ mũndũ warĩho nĩ tiguo na ona hĩndĩ ĩyo ndwahuhire coro ndoka ndĩ mũkenu mũno ndanengera Kara tondu ndwabangĩte no kumĩre mbara nĩ tiguo na nĩ ngwenda gũkũhĩgia kidogo itanamba kwaria ndĩrenda kwaria nĩ ũndũ wa Karangũ na Martin rwĩmbo hĩndĩ ĩngĩ wandĩka wanyandĩkĩra rwĩmbo nĩ ndwanyandĩkĩra nĩ ndarekondirwo audio tutanamba kuoya audio rĩ tũthiĩ kambuni-inĩ ciothe twandĩke contract agoro nĩ gwasikiza contract nĩ ĩno nĩ ĩmwe kamburi wa toro na kamburi skiza nĩ 50-50 tindi ndĩ tumagĩrwo mbia na ti ũrĩ tumagĩrwo mbia mbia igayanagĩrio kambuni-inĩ ũgatũmĩrwo 50 yaku na nĩ ngatũmĩrwo 50 yaku nĩ tondũ maũndũ macio no mo tũgĩkaga nĩguo kuma hau the same case nginya video ici wonaga agoro nĩ YouTube no wanyita ĩyo no mũkĩrĩkanĩre mũndũ ũcio ũkĩmwĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndandĩkire rwĩmbo na nĩ ũroire video rĩ we ika ũguo ĩ nengera 200 wĩkire rwĩmbo YouTube tondũ we nĩ wokĩoetwo video ngiri icio 200 rĩ niĩ ndigagwĩtia kĩndũ kĩngĩ tene na tene nginya rĩrĩa thĩ ĩgathira nĩwanyita tondũ no mũkĩandĩkanĩre audio na skiza YouTube no ga ũkĩmũhe ndũkũmũhe rĩu hĩndĩ ĩngĩ ũkĩandĩka rwĩmbo amba mũikare thĩ mũrĩkanĩre na nĩ hakorwo na mũndũ ũngĩ ũmwe na nĩ njũĩ ona waneka ũguo tondũ ona rũgano rũu githĩ tondũ tũkĩrũĩ na noguo gũgĩthiaga no rĩu kĩrĩa haha hathire rĩ nĩ hagĩire misunderstanding ya Karangũ na Martin kũrĩ we na ona makĩagaga misunderstanding rĩ athuri tondu muri aratakwa muthuri uyu ni andikaga nyimbo na ni ndikwenda kwanirira haha njuge ati
Karangu nĩ ehĩtie kana Martin nĩ ehĩtie kana Watoro nĩ ehĩtie tondũ ruo rũrĩaga mwene na ruo rũtiguanagĩra githĩ tiguo angĩkorwo biũ mũndũ ũgwĩtwo Watoro nĩ oire karamu akĩandĩka rwĩmbo na agĩkũnengera tiguo nĩ harĩ ũrĩa mwaririe na Watoro Mr. Karangu my brother wonderful mũndũ ũgwĩtwo Martin nĩ harĩ ũrĩa mwaririe na mũndũ ũgwĩtwo Watoro reke to avoid inegene rĩrĩ na mbara ĩno na irumi ici nĩ wathikĩrĩria hagĩe na gĩikaro kĩega gĩa thuri wanyita gĩikaro gĩtarĩ gĩa kũheana 500 gĩikaro gĩtarĩ kĩa kuga atĩ nĩ tũrateithia Watoro gĩikaro kĩa rĩrĩ mũthuri warakario nĩkĩ rwĩmbo rũrũ githĩ tũtiarĩkanĩrĩte ũũ no ũkwenda atĩa niĩ rĩ ndĩrenda ũũ tondũ wa ũũ no kaũndũ gekwario wega no gima ta thuri njoke njuge ũndũ ũngĩ mũndũ nake ũrenda kwandĩkĩrwo rwĩmbo we mũthuri ũnjĩtĩte akanjikaria thĩ kanjĩra hena nyĩmbo 2 ciumĩte no nĩ mũtunye wanyita na ndĩramwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ araugĩte nĩ arenda gwĩka ũguo Watoro areka ndĩramwĩra aca mũndũ ndekaga ũguo tondũ Watoro mwĩto wake nĩ ũcio wanyita angĩkorwo nĩ rwĩmbo ũrandĩkĩrwo tiga kwenda kuoya rwĩmbo ũguo atĩ mwarie ũguo na kanua mũndũ agere yake hĩndĩ ĩyo ũraigua ma producer wakoraga mũini arũgamĩte banga nduka-inĩ ya producer na no igua nĩ harĩ nginya na kĩrĩko nginya na maũndũ ma wakiri no rĩu producer tondũ ndarenda mbara rĩ weyo indo ciaku rwĩmbo rũu gũtirĩ handũ rwathiaga tondũ nĩ rwanegeneirwo tondũ nĩ rwarumanĩirwo tondũ nĩ rwatũmire mũndũ mũna arakare nĩwanyita ũndũ ũngĩ ingĩkwĩhoya mũno Watoro tondũ nĩ ũru mũno tũke tũikare haha thĩ na twage solution niĩ nĩ gũkwĩhoya ndĩrakwĩhoya tondũ niĩ ndirĩ na rwĩmbo rwakwa rũthiĩte na mũndũ na niĩ ndirĩ na mũndũ ndĩrarumana nake nĩ ngwenda wambe ũgĩe na thayũ he maandĩko maugaga rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa gwathĩrĩria mwene ruo muoyo ona gĩkuũ tondũ we mwanahĩtania na Karangu wana andũ manginya kĩama nĩũranyita nginya kũndũ kũragĩa na mbara rũrũ rũngĩ ũkanjonora oni ngakora nĩ mũrakĩiguani na kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa ona thaa ici rĩ andũ matitũraga mamenanĩte tene na tene niĩ no nyenda wambe ũcokwo nĩ thayũ na wambe withdraw irumi ici ũkoretwo ũkĩrumana tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũgũkĩrumana ngui rĩ haha mĩtambo-inĩ rĩ nĩ tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ akĩrakaraga ona twahũragwo nĩ mami ũkerwo tuwe ndĩrahũra nĩ mehia maku ndĩrahũ no ũkiuge ti Karangu ũraruma nĩ mĩtugo yake ũreka atĩa ũraruma niĩ njuge atĩrĩrĩ wambe ũcokwo nĩ thayũ gathuri wambe ũgĩe na thayũ tu wa Ngai ona no tũhe kaũndũ gaka duration ta ka wiki 2 kana ta mweri ũmwe twambe tuone atĩrĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũikarĩte thĩ nĩ tũgũkorwo twethete kĩhonia nĩ ũranyita tondũ andũ aya biũ angĩkorwo biũ nĩ marona tondũ niĩ hakwa nĩ njũĩ ndũrĩ mũrwaru niĩ nĩ njũĩ ndũrĩ thĩna niĩ guo nĩ njũĩ na thĩinĩ wa project nyingĩ iria ndaneka twaneka nawe na ngoro kũrĩ andũ matarĩ mangianie nowe thĩinĩ wa andũ arĩa othe manangia tondũ niĩ nĩ mangiĩte kũigana na nĩkĩo wonaga ndiacokire gwĩka project ingĩ niĩ Watoro ndũrĩ wangia tiga rĩngĩ no rĩmwe wendaga ona nĩ gũkĩhũra rĩ ndarwa ngakiuga atĩrĩrĩ kawakiuga mũthuri tũrũĩte rĩ ngakiuga ndota gũkiuga ndĩrakiuga nĩ rĩrĩa wangũthire ngundi we uga ũguo ũkĩngũtha ngundi na nĩ wangũthire ngundi na ndiakũringire tondũ nĩ njũĩ ũrũaga ngundi ndiagũtheka nĩkuonaga gũmbũkania kaba kwaria ma ndonire atĩrĩrĩ ndonire kũringana na ũrĩa wĩ mwĩthĩ tondũ anake aya nyinyi nĩ mũrĩ thĩ mũno rĩu ndonire ũngĩnjigĩrĩra ngundi ĩno nĩ ngũgwa na nĩwe ndagwa nĩ ũranyita na kwaria ũira wa ma Watoro tũngĩaria matangai thakame yakwa na yaku nĩ ciguanĩte na njĩra nene mũno tondũ ona rĩrĩa tũtararanĩria nawe ona rĩrĩa niĩ ngathiĩ ũũ ta rĩu kũrĩ andũ njĩraga na niĩ ndikenaga nĩ mũtugo ũyũ wakwa na Watoro nĩ ũranyita haya ona we rĩrĩa wathiĩ na hau nĩ wĩiguaga ngoro yaku na ũrĩa tũkoretwo tũkĩrĩranĩra na kũmathithania nĩ ũranyita no Ngai akona atĩrĩrĩ andũ aya rĩ githĩ ti andũ amwe no nginya makorwo me kĩndũ kĩmwe niĩ nguga atĩrĩrĩ Watoro tu nĩ tondũ wa tha cia Ngai tondũ ũira wa ma
he kiugo ugire wauga atiriri bara yaku na Karangu ndengethira ni ruo ruria wina ruo ni no nyende twambe twitikanirie atiriri no ithire twambe twitikanirie tu tondu githiona corona ndiragethirire githiona mandiko matiugaga naguo muiro wa mai ni ugoka tucoke kuririkana ati ni kwareri nino niguo mandiko ma Ngai maugaga twambe twitikanirie atiriri ni tondu wa ugi uria Ngai akuhete na ni tondu wa keheo kiu Ngai akuhete gia kwandikaga rwimbo rutari ruiguo ni mundu rugacoka rugathirukainwo ni mundu ungi rukamenyeka bururi mugima taru osteo ni ndandikite rwimbo ri ndanaina nyimbo nyingi ndi wiki na stiri ciamenya kore rwimbo rurekire atia rwamenyekire no nyende mundu gwitwo Karangu na Martin wa Janet please no kwihoya nima ona no ko watoro angeinire rwimbo ru no ko rutingikite wega uguo rwikite nikio wanengerirwo na gutire hindi ingikunengera mwana wakwa wiyathagire mwana uriku mwana ucio akikorwo kiriko kiria kiariho ni kiarigire kuhiari muticoke thi muikare thi na mutige gucemania mucie kwa mundu ni wathikiriria mucemanio wa thuri maigana ona nigetha ngoro yaku igie na thayo tondu hindi iria uranegena ona uri uranegenerwo tikuga ati ena thayo kana ni arakena aca ni wanyita twethe thayo twethe kihonia tiga kurumana ringi cokwo ni thayo macambiki ma Karangu ri na macambiki ma Martin ri ona tigana mo niwe niki hindi iria hari onekana kihonia ri ni mari ona atiriri ayai anga ithuĩ nithuĩ tũrarugaga mbere ya ndarama nĩ wanyita tondũ wa mbere andũ aya matiũĩ uhusiano waku na Karangu matiũĩ uhusiano waku na Martin nĩ wanyita no ta ũrĩa ũkugĩte ũkoraga mũndũ akũrire ũrĩa kũrumanĩte mũndũ nĩ mũgũrũki nake akandĩka nĩma mũndũ nĩ mũgũrũ aya ona reke twambe tũtigane nao tondũ andũ aya no matuoyaga na no mekaga atĩa matũgũithagia media nĩwereraga mũndũ na noyo ĩmũgũithagia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma andũ aya no tutigane nao tondu ithuĩ ona tutimoe nio matuĩ ithe tiguo atangikorwo he mundu ũngĩoya thimũ yaku akũhũrĩre nĩ tondu wa ũrĩa ũmũkenagia mitambo teno no tuge nĩ twamĩcenjia na nĩ yathira one matũmenya no ithuĩ tutinamamenya no tutikaumanwo niĩ Watoro Karangu na Martin tutiri hindi tukaumano ithe tiguo nĩ gũkaga ũndũ o ta rĩu ta thaa ici nĩguo ona tutikuga undu tondu andu maheana ngerekano na undu muru tuge atiriri Karangu ri muiritu wake ri ni arahika tuge for instance uhoro ri wa ma atangikorwo biu kurigana ndugu yanyu uria timiui itondu gikanagera mundu rimbo hena ndugu nene inu hena ndugu nene ndina ma agithi kwendi muiritu wake no nginya Watoro korwo handu hau the same ki surprise nyuraka kigongona kia Ngai na kigongona kia Ngai ona tufati kuringiririo gwakithia wira wa ma na ndakura ndi mbere ya Ngai thiu menyo le mahiga marauma rori imwe ni ni ngukugurira rori imwe andu tutire itheru nema ona thaa ici ni gwaka ndiraka kigongona kia Ngai to ni njui kigongona kia Ngai ni gitetagira mundu no njaririe Karangu na njaririe Martin muthuri uyu ni atige gutu force kumwakithia kigongona tukaga tukarehe mundu haha mundu tutoi mundu tutoi twamuona tukamwitiria mbeca agateithika ciana ciake ikahona makaria na makanyua u ni Watoro ni witu ni brother itu ciana ciake ni ta ciana ciakwa uhoro ri wa mani ucio we wanario gwakwa ni ndanario gwaku mundu gwitwo Watoro ithuĩ nithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmũkiria ni kigongona kia Ngai kigongona kia Ngai ona gutiri handu turabatara kurumana no anyita twagĩrĩirwo nĩ kũguthũkana hau kĩrĩa-inĩ turugame hau kigongona-inĩ kĩu kwandĩkanĩirwo nyĩmbo kana gũtandĩkanĩirwo twake kigongona kia Ngai twambe rĩu ndenda twambe tweheria rĩrĩ tutiranegena ni undu wa kigongona kia Ngai tondu kigongona kia Ngai no tukinegenere ni ngure mahiga ni undu wa inegene Karangu agure mahiga ni undu wa inegene rĩrĩa yanegenirwo ni Watoro Martin nake we ndagura muthanga iyo nyumba handu mahonage magakuagira uguo ni ndi kamburi no go advice ngwire atiriri Watoro ni tutige kunegena ni undu wa kigongona kia Ngai wari ciugo na ndaringwo ni tha muno guka mama tata kuguruka mathare no we urenda nigetha umunye kigongona giki ki muci uyu na shaitani ni muru muno angimenya riu ni hindi kihonia
kĩoneka ngũrũgama rĩu na njĩra ĩno nĩgetha kĩhonia gĩtige atĩa tondũ rĩu andũ arĩa maiguĩte ũrĩa ũratarĩria guka nĩ agũrũkĩte ng'ania nĩ agũrũkĩte kũrĩ marauga atĩrĩrĩ ũguo nĩ ũndũ wa ndĩra no we nĩ waigua nĩ kwarahũrwo warahũrĩtwo nĩgetha ũnine ũndũ ũyũ mũciĩ ũrĩkũ niĩ nguga atĩrĩrĩ ona to Karangũ ngwarĩria ona to Martin ngwarĩria nginya eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩiga mũndũ ũgwĩtwo Watoro nĩ arĩ kĩgongona araka kũrĩa kwao niĩ gũkũ nĩ njĩtagĩria andũ mbeca cia gwĩka ũndũ mwega na tũtiraga ona ngorwo nĩ ciringi 10 angĩkorwo nĩ nyũmba ya Ngai ũraka Watoro ndũkanegene rĩngĩ Watoro ndũkarumane rĩngĩ angorwo ũndũ ũcio mena nyĩmbo ciaku reke ũndũ ũcio ũkerehe guo mwenyewe tondũ reke ngwĩre ũndũ ũmwe he mũthũngũ wahithire mũhuko karũgano gaka twaheagwo nĩ cũcũ no agĩrĩte huko bũrũri wene tondũ korwo nĩ kwarĩ na mũrimũ waroragwo nĩ andũ no ndawa yarĩ huko no rĩu bũrũri ũrĩa ndũngĩaingĩrire ndege-inĩ na huko rĩu waikirie huko mũhuko raini-inĩ reke huko mũthegenye ĩgĩtũrĩkia mĩhuko ĩkĩoya nyama reke ĩrĩenda ĩgĩtũrĩkia nda maranja no gũkua akui na tondũ arakua nĩ gwekĩrirwo watho rĩu huko no cingĩrage ndege-inĩ no nĩ gũkirakirire na ũhoro ũcio rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ aya angĩkorwo biũ nĩ moĩ nĩ marakũhĩtĩria rĩ nĩ huko menayo mũhuko no thikĩrĩria na tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ athuri kana nĩ aratega tondũ gwĩka maũndũ mega rĩ niĩ njũĩ ti huko menayo mũhuko kĩgongona gĩkĩ Watoro ũraka na kĩrĩa kĩratũmire ũhũrĩre thimũ ngwĩre ũke no rĩrĩa ndaiguire nĩ ũhoro wa kĩgongona ũraria ũhoro wakĩo kanitha ndĩakagwo na inegene na kanitha ndĩakagwo na mbara ndũkae kũnegena rĩngĩ atĩ mbabu mũgũrũki ngoma ĩno twarĩkia kũrumana rĩ tũgacoka tũkaingĩra ũhoro wa kĩgongona reke tũgĩe na thayũ rĩu tũtige kũrumana rĩu twethe ndũgũ itũ ĩcoke ta tene ya Karangũ na Martin tũcoke tũikare tũmenye atĩrĩrĩ kanitha ĩno ti yaku kanitha nĩ ya Ngai na niĩ no nyende niĩ kwata ndĩ mwaki makanitha mũno tondũ nĩ njũĩ kũrĩa Ngai andathimagĩra na githĩ ti ndakwĩrĩra mahiga rori ĩmwe nĩ ngũkũgũrĩra na ti kuona ndoro kuona ndora na nĩ tũtirĩ itherũ niĩ tũtirĩ itherũ ũguo nĩgetha warie tũrĩkie rĩ ndĩrenda ũcokwo nĩ thayũ gathuri andũ aya rĩ niĩ wanahe ciugo cikandeithia andũ aya ngoro nĩ makũhĩtĩirie rĩ marekere na inyuĩ ngoro biũ nĩ mũramenya nĩ mũhĩtĩirie Watoro gĩai na gĩikaro ona to nginya mũgĩe na gĩikaro kĩa athuri nona Karangũ na Martin na Watoro marĩ atatũ nĩ iganu gũtirĩ ndeto irabatara kũrutwo nja we Karangũ nĩ kĩrĩa ũngĩteithia mũthuri ũyũ nakĩo andĩke either nĩ akwandĩkĩire nyĩmbo kana kwandĩkĩire the same case applies kwĩ Martin ta rĩu niĩ rĩ no ngũkenya ndĩkĩire rwĩmbo ndaruta mahiga rori mũtoni ũnyandĩkĩire rwĩmbo aca Karangũ you are my brother Martin you are my brother Watoro is my brother ĩtanai mũrĩ atatũ muone atĩ ana gathuri gaka tiga rĩngĩ rĩu twarie kawaida ũrĩa twariĩ na gũkũ nja tiga rĩngĩ nĩ ngoma cia gũkoraga nĩ gokĩra rĩ ko karĩ ona point nĩ tũguthũke handũ harĩkũ handũ hau nĩ ũguo nĩguo ingiuga nina nĩ ngwĩrire mũndũ ndakomba nĩ njũĩ ona angĩgoka haha nĩ ngũmenyete harĩ maũndũ marĩ gwetwo tũrukũrĩ ũrĩa ũĩ mũndũ na kambũri rĩu nĩ Ngai ũgũteithĩtie ũkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa angĩ ndĩoragia atĩrĩrĩ kwagĩte mũkũrinũ ũmwe kwagĩte mũndũ ũmwe nĩ ũranegenete mũno kwagĩte mũndũ ũmwe ũramenya maũndũ makwa na ngĩhũra thimũ ĩyo ndĩrahũraga ngĩkũhũrĩra thimũ nĩgetha ngwethe nĩ ndĩendaga hagĩe ũmwe ũngĩhota kuoneka mũndũ ũcio no acokagia andũ arĩa angĩ no noguo wothe wanjĩra kũrĩ matũ mateharĩirie gwĩka atĩa gũcoka njĩra na matũ mau nĩmo ndĩrenda kũmunya mataiguaga matũ marĩa mataiguaga magakunũrwo macoke kũigua yagacimbicaga ta thwariga nĩ ũndũ wa Mwathani gwĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩa megũtoria mbara ya Caitani gĩtũmi tondũ twakinya matu-inĩ tũkarĩo na tũheo thũmbĩ ngwendaga gwetha matũ marĩa mataigu macio nĩ mũrandini namo
makunuro macoke gwika atia no nyende tutigaconore kiugo kiria waria namo matuma ri uhe rutha hanini ndona ta matarakunuka ri ndimakunure macoke gwika atia kuigua tondu metha ino ni metha ndona ina gitio kinene muno na njira ingicoka wega na ono uria mundu athiaga akandika maundu macio kindu ngukwihoya ni giki tondu ndiui kana matu ni mekuhingũka kana matikuhingũ na maigue metwo ati ni marerwo moke metwo nigetha kugie na njira ngwenda platform o ino muthamaki ri uria wari wa kuria Misiri ri aririe maundu make Jusufu akimataura ki owe nuona owe kirinde giki ni kirenda gwika atia kirenda kuona o haha nuona uguo twariria mitambo-ini o haha moke ha moke haha nawe ngwire undu ungi utuike muiguithania ukuoneka nigetha ndeka yothe tugicoka kurikia ri kambuni akeigua gukigia giikaro na wandu ayothe megututhikiriria ri makiona kambuni oria waiguithanirie ni arehe andu hamwe na ni meka atia very true ina manyita ndanyita riu ngwendaga gukwira atiriri ndigutiga wira we nikuthi na mbere no ithina gutigukorwo kwina ati he uhoro wario ni mundu gwitwo Atoro Mathana kambuni wetererwo mucemanio ucio uria tukwaria ri witikire tuke twire andu ariku nyiti na thina tuke twire andu aya thutha wo uri kurarikire atia kurarikiririo ndikano anyita ure ndagweta ndirakunyita muno riu ngwendaga njuge atiriri matu maya huranite namo mweri mugima no ngona riu ndambia kuona matu maria matireka atia matiraigua tondu makinya maria ndorete gukinya namo ne manene nayo anja ni matu mahinguke macoke kuigua wega nigetha tukahota kuina gwigikeno no tha ici kai gukigekeno matu matahingukite ngigia gikeno na ni ndina wira atu matu nimekuhinguka na ona gutakinyite ihinda ria guka kana ni moke ni ngwenda ukage guku maita maingi ni undu wa update cia aini aria maroka ageni no anyita nigetha tukaheanaga kirira kia riri mundu ena rwimbo ri akienda kuruneana handu hangi guthiaga kwagiriria atia ni rathikire na tondu andikia nyimbo meku na no nyende tumenyerere muno andu aria turandikirwo nyimbo tukaneo twatiga gukorwo ringi ni turahinyiriria andu aria mandika rwimbo rwimbo ni ruri karuo keho korumuka mundu uria ui kwandika ni oi na tatu ni ke mundu igua matu wigua roho waku ukiina kundu na tiwe wiho rwimbo ruhana mwana rwimbo rukorwo ruhana mwana na nona he kiriko kiega ona gutiri mundu kona thii aca hagakoragwo na kiriko kiega na njoke njuge atiriri mundu gwitwo Atoro twina ciana Ngai atuhete turarera ani ukoraga ona nyumba ino no yagia na kana karaina kangikandikira mundu rwimbo gatunyu gakaruma no kubafu etondo niko agikorwo baba niguo aruma gagiteithika ri na nikio turauga atirina no uga idea njega muno betikira guka hani ndina problem ni rathikiriria no wendani na tha ni ikahingurirwo na ni ni ngwenda ujite wega na Karago na Martin manyite wega tutiroka hani tondu wa rwimbo rwandikirwo tutiroka hani tondu wa kurumana tuoka hani tondu wa riri no wanyitire guoko ukiingiria barabara etiguo taru githe dia kwira thini wa ndora toneka no project ni gutire mundu rutare wagia no Atoro wathikiriria kiu tugiki rutiga kuina rwimbo kiu tugiki ni kiriaga ngoro yakwa wanyita ni nyumba ya Ngai iragia Atoro etondo koriro wa mari angikorwo mwanyandikira nyimbo ithatu ri kana nyimbo 10 ri mwito wakwa no wa unyandikagire Ranyita tondu ukiria composition yaku niwe twaranaga na yako nithitiguo niguo haya umenye mundu ura ndanengera rwimbo ruru ri ma ingitengera ndina ma fiu twario ira wa Ngai na tweheri itheru riria andu makona rio ndina ma ungitengera wi mutengerie wende 500 Karago no wakune niguo wende 300 Martin no wakune ngere niguo
no tutikwenda gukinya handu ati utengerio humage aca ni tunyitanagĩrĩrei ona Martin no wagubatare niguo hatari rwimbo angĩgubatara na njĩra nene mũno ũguo rĩ twethe thayũ nĩ tiguo twethe thayũ na njĩre acirika arĩa matũrũmagĩrĩra mbara ici wonaga cia industries na nĩkĩo ngwetire cia mandagĩtarĩ cia manamba mamba kũrũa tiga kwamba gũcomment tondũ hena gĩtũmi mbara ĩraregete gũkorwo hoira nĩkĩ mũndũ ũyũ ũkahaha nĩkĩ kuga igoti rĩrĩ nĩ rĩake na rĩna mũndũ ũngĩ no nginya gũkorwo atĩrĩrĩ ona ngoro tiguo rĩ nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũndũ ũyũ wambĩrĩirie rĩu nĩ ngwenda twakithia watoro kanitha apart from rĩu mcira wake na tũtikae gũkua irumi ciake na he kaũndũ kangĩ ũraririe na kaũndũ kau rĩ reke tũtikae kuonekana ta ndĩragũsupport mũno gakora ugire ũhoro wa airĩtu a ngabu nako ora mũtirĩ hagwo kaũndũ kau rĩ ũmenye ugire atĩrĩrĩ kiugo gĩa bata mũno mũthuri ici nĩ ciana ciaku ciraria na ithe iria mũraikarĩte thĩ tiguo nĩguo airĩtu a me ngabu rĩ nĩ ciana citũ angĩ nĩ our sisters angĩ nĩ atumia aitũ tondũ angĩkorwo ahikĩtio nĩ my brother githĩ ti mũtumia wakwa we wĩ mũtungatĩri twagĩrĩirwo nĩ kũmarathimaga nĩwanyita kĩrathimo gĩaku no gĩtũme airĩtu aya mone wega mũno kĩrĩa ngwenda kũgweta kĩrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ nĩ comment ciao wathomire wa mbere ndĩraugire atĩrĩrĩ tũiguana rĩ tũiguana ithuĩ wenyewe rĩ na ithe ndikuona twaiguithania basi andũ arĩa nĩ mahĩtĩtie ndingĩmera moka mani apologize aca wanyita no niĩ nani no hote gũthiĩ kũma apologize very true ĩndĩ ũkana wanyita tondũ no nginya ndĩaria kiugo harĩo na nĩ magirwo meterere ũguo tondũ rĩrĩa kũrĩtuĩka haiya ona tũkũrumanaga hauma na kaũndũ tondũ mũrĩ aingĩ rĩ inyuĩ ti nyumagirwo kũni apologize no we ũgũkoha niĩ nĩgetha njoke njarie kiugo gĩa kĩrathimo tondũ nĩ njũĩ mũikĩria wa ciugo icio njarĩtie rĩ no ituĩke mũtino tondũ kĩrĩ o mũciari na njĩra ĩngĩ ndendaga atĩrĩrĩ twarĩkia na aya rĩ rĩu njoke njoe kanya kangĩ gagũthiĩ kwĩra ciana iria atĩrĩrĩ nĩ mwarumanire no rĩngĩ mũtienjeire maũndũ mũtiamarorete wega na tondũ niĩ ndĩ wiki no inyuĩ mũrĩ aingĩ rĩ kana nĩ TikTok kana nĩ Facebook kana kũrĩa kũngĩ na nĩ muona kĩrĩa gũkinyagĩra kiuma ho rĩ niĩ nĩ niĩ ngwenda gũkua mehia manyu nĩ wanyita na ndĩmũrekeire tondũ twatĩria atĩ ndĩmere moke atĩ makandekera rĩ matingĩka atĩa koguo andũ arĩa me kũrĩa rĩ nĩ ndĩmendete tĩtĩ nĩ ndĩmathũire na ndiramarandũraga ũndũ wothe na ndirarĩ thĩinĩ wao atĩ menya kana nĩ mateithanagia kana matiteithanagia tondũ no nĩ njũĩ nĩ mekaga wega tondũ maũndũ ndĩkĩmaiguaga no tondũ nĩ twang'ethanĩra rĩ twaiguana rĩ ngĩũka kũhoya apology kũrĩ inyuĩ mũkamenya he ũndũ ũtarathiĩte wega no nĩ wagĩra no ti inyuĩ mũgũka kũnjĩra nĩ mwahera tondũ nĩ mwamenya mehia manyu nĩ niĩ ngoka ndĩmere nĩ ndamũreke na nĩ ndĩmũhĩtĩirie bado ndiũka nĩ wanyita nĩ ndĩmũhĩtĩirie tondũ rĩngĩ gwĩ kiugo kĩingĩrĩte gĩtagĩrĩirwo kũingĩra rĩu njoke ndĩmaherere niĩ na njoke ndĩmere mũndũ ũngĩigua atahĩtĩirie nĩ ndĩnjĩtĩkĩrĩte ithe ti wega ũguo nĩgetha andũ acio matikaire kuona ta ndĩna mbara nao kana mũndũ one ta thiĩte ndũĩ reke ngwĩre kiugo no ũhũthie no rĩngĩ tũngĩhũthania ũguo ndũĩ niĩ ndiũĩ ũrĩa Ngai akũhũthagĩra ningĩ ona tiga ũngai kana gũkorwo anga mũndũ ena maguta kana ndarĩ ta atĩ twagĩrĩirwo gũikara ta bamĩrĩ ĩmwe ta andũ mangĩbatarana rũciũ nĩ wanyita ta andũ mangĩenda gũthomithania mbica njega no ũnjĩtĩkĩrie oro ũguo nĩ tondũ wa matũ marĩa mataiguaga ngĩrĩkia nĩguo ngwĩre oro ũguo matũ marĩa mataiguaga no ngĩ tũtigĩrĩre nĩ twameka atĩa tondũ maandĩko make marauga mwana ndakaigĩrwo mũciari ndakaigĩre mwanake rũthanju thĩ nĩgetha ũmũhũre nginya atĩa amenye no ndeto icio ciothe cingĩgĩa na kĩharĩro kĩega gĩacio rĩ tũgũka oro gũkũ tũke twarĩrie andũ acio nĩ akenya arĩa me gũkũ nja me Kenya me nja wa bũrũri me kũrĩa guothe marĩ mone bũrũri wao kũrĩa ũrona thayũ na we nĩ ũraiguire nĩ tũrainire rwĩmbo rwa thayũ wetiga na ithuĩ rũticokanĩrĩirie andũ othe hau ona ndahũrirwo thimũ nĩ Karango na ũkĩhũrĩra nduona wona waiguithani thayũ rĩ rĩu ũtongoria rwĩmbo rũrĩkũ
Orothire. Heana namba yaku ya thimu. Heana namba yaku ya thimu. Namba yako ya thimu ni 0722 0722 452 452 178. 178. 0722 0722 yes 452 178. 178. Reke tu support muthuri uyu. Na njira o yothe iria no ko Ngai arenda tu tunyite itemi kigongona kiu kirakona watoro giako o to ria mwana ni support giaka kigongona ona watoro ni tumu support ndacokera uringi nini gukugurira mahiga thikio na Ngai akora rori imwe na ndu tutire itheru na tutire itheru na ndakwira uguo umenye ni ndakwira uguo na ni ndokete ari we njui ndoka he mai no menye ti nyumba yaku turaka niguo kone yaku no nguringe itheru na ni njui ni wihangagira na wikio na wina twana urarera uguo tungihota gu support watoro o tugiethaga thayu tondu uhoro ria wi wama andu ni mahitanagia mundu ahitanagia nginya na Ngai ugathi mbere-ini yake aka ukahera na kiaga kurekera Mr. Karangu na Martin wa Janet mungithikiriria video no kana mumione mutikae gutua matua mugaru acha rekei tutue matua ta thuri oge akurinu ni uguo no uguo ingimuhoya tondu githomo giki gitu kionekaga ni mundu wi kunene na mumenye inyui muri amwe aria makoretwo makinyitirira bururi uyu wa Kenya ni mwatoro arioho ithu ni Ngai aratuteithia tugeka no niguo turateithania na andu nginya matari amihiriga itu andu matari nginya arurira ritu andu matari nginya arwario ritu no tondu twi kindu kimwe na ni kwamurwo twamuritwo tutingihota guthi guteithania na naku hindi ria andu aitu aria arurira ritu na mihiriga itu na twi kiugo kimwe maragika kana makarira ni uru namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime na mukihurira watoro thimu to ni ngwenda muhurire muhurire witu thimu na thimu ya wendo umenye urahurira mundu tari murwaru mundu tari muguruki watoro ni kihonia aretha kia mucii wao na kiria arona future ingituma mucii wao uhone no gwakira Ngai kigongona ni tutharei mucii ucio wa watoro tumunyite guoko nigetha turinge mwena uria ungi ni tondu mundu ro kundanagia tumai onake no agakundia. Thank you muno gathuri. Thank you brother. Asante sana. Asante sana.